Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nini ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Reria turathaitha Ngai tukoragwo tukihuthira ciugo na nyimbo niguo kuheana mawoni maria mangikorwo mari maritu kuri ithui. Ngai wothi kuwa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame Mũrungu thikĩrĩria mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maaĩ we mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire lehiana aganu na mahĩtia gambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nikio riu Theophilus TV Murata wa Ngai turakurehera tafarira ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha o kiumia nĩ tũrĩ mũrehagira tafarira ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa tũrathimaga. Amen, amen, amen. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu ona enio turumbuyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe Murata wa Ngai. Oroho ithui Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mafuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngakena ni kumenya nie ni ngwirirwo mutharaba iguru, na nie ni thuritwo na ngamurwo wega-ini na utugi-ini wa Ngai, na ngagoca Ngai uyu ni tondu ni mwihokeku na ni mutugi. Njitagwo Archbishop John Githiri, na ngakenio ni Ngai ni tondu wa kuhonokia ona ni tondu wa guthura na kunyamura, na ngatua matua mega na marumu guikara thiini wa kiugo kia Ngai itari na nganja, itari na njika kana njiriri, na itari na undu ona umwe urangitira hinya. Wi karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV, na wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini maria tukoragwo tukinyitanira nawe, na maria tukoretwo tugithii na mbere namo tukiruta urutani kana tukoretwo twi thiini wa Bible study kiugo-ini kia Ngai, na tugatwarana na roho wa Ngai, roho mutheru uria tutwarithitie. Muthenya wa umuthi kuri ona uria Ngai atuhaririirie, kuri ona uria Ngai arenda tuigue na tuike, na ni wega gwathikira mugambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tuhoe nigetha twambiririe utungata uria Ngai witu atuhaririirie. Ngutiite muno Ngai wa iguru na ngakwinyihiria ni tondu wa tha ciaku, ni thengio ni tondu wa uhonokio waku. Tugeragira miaki-ini na ndurekaga tucinwo niyo, tugeragira njui-ini na ndurekaga ituthererie ona kana turindwo nicio. Ngai ni thengio. Twagerera marima-ini ni ututhikagira, uguo ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Wi Ngai muthemba uria mwega, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Rekaga tukahituka kigeranio giaku Ngai, no karekaga Jehova tukagia na ugi no menyo no tauku wa kiugo giaku. Ni thengio ni gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri, na ni thengio ni gutuhe mathaa maya kuri aria mari kuraihu, kuri aria mari gukuhi, ugatunyitithania ni tondu wa kiugo giaku. Jesu muthamaki wa thamaki uroteo no rwokumio. Thino kwi maundu maria twicukagira, Ngai kirindi kuri maundu maria matwicukagira, no ngagutia tondu iguru kuri uria ritui. Muthamaki wa thamaki ndi moko-ini maku, huthira tuta kindu giaku kia wira, ni tondu we niwe Ngai uria njui na Ngai uria njitikitie. Ririkana ndi wira wa moko maku, ona itari mwagiriru maitho-ini maku, ndi wira wa moko maku. Honokia Ngai, thambia utherie, utherie thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, no therie kigongona giki Mwathani, roho waku mutheru arute wira ariguo. Ndeiga hariwe Ngai kigongona kia matu-ini, njui ni uri hinya mwingi na uhoti mwingi. Ari othe mari mabururi ma nanja na ari othe mari bururi-ini wa Kenya, bururi twendete muno, othe ndamaiga moko-ini maku, na ndaria kirathimo iguru riao. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Riria turi koma, tondu hindi no irigikinya tukinyie miaka igana ria 50 tukome, migambo ino ndigakoma no iriaragia. Uguo nikio nyendaga kwaria kiugo ki muoyo, kiugo kina uhotani, na kiugo kina Ngai munene, nigetha ona riria ndithie kaburi-ini
nginyitie miaka yakwa ngaigania miaka mugambo ucio no ukaiguaga na ngikorwo mahindi ma Elisha ni mariukagia mundu ndirarikirie kumenya ona nie ndina hinya na wathani ona riria ndi kaburi-ini waigua kiugo giki ugacoka muoyo wi murwaru ukahona mwathani arogocwo muno ndiragia na revelation ya mundu gwitwo Elisha ni mahindi mathire gutwarirwo mundu wakuite ita-ini ahutania na mahindi ma Elisha agicoka gutura muoyo na ni ndiragitua matua mega na marumu ma kwaria mugambo wa Ngai nigetha ona riria ngakorwo itari kuo riu ti uria tweragwo Ibrahimu makiuga magika gukandikwo riu ni nginya mbica ikonekana kanitha wa mahinda maya ari wira uria urutitwo ndungata cia hindi iyo ri miarie ria ciaragia mwathani arotuiguirira tha uguo ni ihinda riega na irumu ria kwaria mugambo uria wiho wa Ngai kwaria kiugo kia Ngai tondu ni gikaiguo ni thi ona riria ugakorwo tari thi kuhanda mbeu njega tondu angikorwo tuthomaga uhoro wa Paulo na video-ini tukimona no maatire utwiki ucio ni Paulo ucio ni ng'ania ucio ni Moses 10 commandments na matioyagwo video nekoima o uguo ithuĩ turoywo video tukaingĩrio mitandao-ini uguo migambo eno itu no igakinyirira andu riria Ngai aranguũrĩirie ũndũ ũcio ndirakena na ndirakena muno kiumia kiu ni ngoretwo ndi muthuri mukenu na muthuri uhoreretio wega ni mwathani na ngakena ni tondu kuri andu ngoretwo ngitungana nao amagegania muno muturire-ini uyu tuturaga mundu ndagaga murata wake wa magegania ona mundu ndaiyire thiri ni God child uyu mwairi cio niwe ndaiyire thiri mwathani arogocwo Ngai witu ni mwega na ni ndirakimenya ihinda ria Ngai ria kinyanira na ihinda ria Ngai ria gacira maundu ni meigaga uria Ngai arenda no ti uria mundu arenda mwathani arogocwo na ndiretikia mwari wa ithe witu Charity Kinio wi mitambo-ini ndiretikia muri kumwe na mundu gwitwo God child ndimwitaga Gathoni ndiriganirirwo ni gukuhe namba ciake cia thimu no nigukunengera mutungane na kuu na mwaranirie mutungate Ngai tondu hatikiri undu ungi na Ngai no mwihokeku ni my classmate na ni kuma ria ndoimire thukuru ndunganite na my classmate o ucio tu umwe acio angĩ kuria mathire na ni thutha wa miaka ta 30 mithiru riu gitunganite na mundu miaka 30 mundu mukianitie nake mundu mugimarite nake mundu mukurireire nake mundu ukui tondu ona God child anjirire ngamwetha piu nigetha he karugano gaku ka wi thukuru niukaheo ciothe God child ndukamake Bwana asifiwe sana na ngagikenera undu ucio muno na ngoiga Ngai akimurathime muno na mwike wega na uririkane ni ndakwirite uhoro wa mwarimu wakwa wa CRI ni mami wa Charity ucio ngucia ndana muhe uhoro wa mwarimu wakwa wa CRI njuyo umwe tu na ngakigoca Ngai ni tondu wa undu ucio na tondu ni njui ni akoretwo thabari na ni agikinyite wega Ngai akurathime uri bururi-ini ucio nawe mwarimu wakwa wa CRI ri githĩ ndurakiona ndiakuretire down no ndiragithomithia wega o uria wandutire guthomithia tuhorerete na undu ucio ngakigocera Ngai muno ni tondu waguo na ni njui ona nyu muri na turogano twanyu mwina tuo karia mundu enako ka weekend iyo ethirite ka matuko maria mahitukite na ni njui Ngai witu no mwihokeku na ngakena ni tondu ni tuthiite na mbere na kwiruta kiugo kia Ngai na guthoma kiugo kia Ngai
na rĩu ngarutana ngĩmenyaga ndĩna arutwo erũ twathomaga nao marenda gũthikĩrĩria ũrĩa mwarimũ wa CRE atũthomithagia na marenda kũmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũrĩa wothe twarĩtie wĩ YouTube-inĩ na ũhoro ũrĩa wothe tũrutanĩte wĩ YouTube-inĩ, na ngakenera Ngai nĩ tondũ ndiũthomithĩtie Kenya tu, nĩ thĩ yothe handũ ya rũma, noguo nĩguo kwĩrirĩria gwakwa gwatariĩ na nĩguo kũhana. Nĩ ndĩretĩkia ihinda nĩ ikinyu rĩa thĩ ĩno ĩmenye kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ, na ngwĩraga maingĩ tũtigwĩtukania na thamaki na andũ arĩa marĩ igweta atĩ nĩgetha twambarare. Tũkũrũgama wega na kiugo kĩa Ngai, tũtekũmind thahabu na fedha, tũkĩmenyaga nĩ cia gũthira, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũrathoma thĩinĩ wa chapter 13. Nĩ tũthomete chapter 1 up to chapter 13, na nĩ njũĩ nĩ harĩ maũndũ marĩa tũmenyete kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa tũthomete thĩinĩ wa Revelation, no mo tũgũthiĩ na mbere namo, na nĩ ngoretwo ngĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ciũria iria mũkoretwo mũkĩũria, na mĩgambo yanyu nĩ ndĩmĩiguĩte audio-inĩ, mathaithana manyu nĩ ndĩmaiguĩte, na andũ nĩ marenda mũno tũcokera Revelation, na tũtingĩcokera tũkinyĩte haha gatagatĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, twambe tũmĩrĩkie nĩgetha okorwo nĩ tũgũcokera rĩngĩ rĩ, tũmĩcokere ĩgĩe cama mũno makĩria, ũkĩmenyaga nĩkĩ ũrathoma, tondũ riboti iria ciĩ haha nĩ cia kuga andũ othe marenda ũhoro wa Revelation ĩcokerwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atwĩtĩkĩria tũgũcokera o ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia, tondũ andũ nĩ hĩndĩ rĩu maraigua tarĩ hĩndĩ marambĩrĩria kwenda ibuku rĩrĩ rĩa Revelation, na nĩrĩo ibuku rĩrĩa andũ manetigĩra mũno kwaria ũhoro warĩo, no nĩrĩo ibuku rĩa mahinda marĩa tũrĩ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga, ona mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga, gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marĩ ho thĩinĩ wa ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, na nĩ arĩa makũranaga ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũrorete. Mahinda marĩa megũka nĩ mahinda marĩa marathĩtwo nĩ Johana wa kũguũrĩrio. Nĩ twathomire na tũkĩmenya kũguũrĩrio nĩ kwaũ, tondũ andũ aingĩ manaiga nĩ kũguũrĩrio kwa Johana, na nĩ wega ũmenye Johana arutire ũhoro ũyũ kũ. Ũguũrio maandĩko moigaga nĩ wa Jesu Kristo, wa maũndũ marĩa aheirwo nĩ Ngai nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Ĩyo nĩyo ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nake agĩka atĩ, akĩũtũma kũgerera mũraika wake, akĩũmenyithia ndungata yake Johana. Na nĩkĩo kuona Johana nĩ mũhĩgĩrĩru mũno maũndũ-inĩ maingĩ, ona ũngĩthoma ibuku rĩa Johana Injiri, John the Gospel, ndakwĩrire rĩ maũndũ maritũ mũno, na rĩ maũndũ mabataraga gũtarĩrio wega. Na ũguũrio ũyũ Johana aheirwo nĩ Ngai, nĩ aheirwo nginya ũguũrio wa maũndũ marĩa ũteciragia tarĩmo kana tarĩguo. Nĩ harĩ mũndũ ngũtaragĩria ũmũthĩ, ngamwĩra Johana nĩwe wonirio nginya kũrĩa thitoo ya marurumĩ ĩrĩ kũrĩa igũrũ kwa Ngai. Johana nĩwe wonirio ũhoro wa thitoo ya rũhuho kũrĩa ĩrĩ. Huho ici ihũraga andũ, ciunangaga mĩtĩ, marurumĩ maya, ngwa,
mbura nene, Johana nĩonirio thito yamo, na nĩtũthomete maũndũ macio. Tondũ ngwatanĩro ya Johana na Ngai nĩngwenda gũkũririkania harĩa yambĩrĩirie. Mũndũ gwĩtwo John na mũndũ gwĩtwo Peter na mũrutwo ũcio ũngĩ wetagwo James, marĩ atatũ marĩ ngoro-inĩ mũno ya Jesu Kristo. Na rĩrĩa Jesu Kristo akinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kumagara ũtungata-inĩ mũritũ kĩrĩma igũrũ, ambataga na arutwo aya atatũ. Ũguo nĩ marĩ thiri nyingĩ mũno cia ũthamaki wa igũrũ marĩ nacio gũkĩra arutwo aya angĩ. Na nĩkĩo maandĩko mamwĩtaga ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai, ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma ũguũrio wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa magoka. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa kũguũrĩrio o ũguo andũ mara request tũcokere nĩ tũgũcokera, tondũ nĩ ũndũ ũtathiraga cama na nĩ ũndũ ũtathiraga taste, ũtũrĩte wĩ evergreen. No nayo ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio no rĩkũrutĩte maũndũ maingĩ mũno, no kohĩga ũhoro wa nginya makanitha marĩa mũgwanja ma Asia, na tũgĩciria ũhoro wa makanitha macio mũgwanja ma Asia, ũkaririkana nĩ twathomire mũno ũhoro wa makanitha macio mothe na ngĩgũtarĩria. No thĩinĩ wa makanitha macio ma Asia nĩ ndĩrageragia gwĩka research yakwa makanitha ũmũthĩ ũyũ matariĩ atĩa. Ngona makanitha marĩa makĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru mabũrũri-inĩ marĩa manaka makanitha manene ũmũthĩ ũyũ matuĩkĩte museum, na ũmũthĩ ũyũ matuĩkĩte nyũmba cia gũthiĩ kwĩrorerwo ariũ na aithe witũ, tondũ ũhoro wa Ngai nĩ wathirire thĩinĩ wa andũ aya. Na nĩkĩo maandĩko moigaga Jesu Kristo oigire ndokĩte kũrĩ arĩa marĩ akwa kĩũmbe na makĩndega. Nĩkĩo gĩtũmaga wone Africans ũhoro wa Ngai wambararĩte mũno, tondũ ũhoro ũhonokio wokĩte kũrĩ Isiraeli makĩũreject na makĩũgũtha mateke na ũkiuma. No kũrĩ ithuĩ tondũ tũtiarĩ andũ a gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, twarĩ ndũrĩrĩ, Ngai witũ akĩrekana ithuĩ twamũkĩre ũhonokio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo tondũ makanitha maya mathire magĩtuĩka museum, makĩtwo na indo cia goro mũno, makĩtwo makanitha manene mũno, ũmũthĩ ũyũ kanitha ũrĩa Ngai arabatara nĩ kanitha wa ngoro yaku. Atĩ Ngai ndatũraga hekalu-inĩ iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Gũtira makania ciakĩtwo na thogora ũrĩkũ, gũtira makania ciakĩtwo fiti cigana kana yadi cigana, no Ngai ndatũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio. Kĩrĩa Ngai arabatara nĩ ngoro yaku, kĩrĩa Ngai arabatara nĩ meciria maku, na ũrutani ũcio wothe nĩ ndĩmũrutĩte nĩ tũthomete na tũgathiĩ tũkĩonaga mageca maitũ, ũru witũ, wathe witũ, na tũgathiĩ tũkĩhingũkaga maitho. Nĩ ndĩreciragia nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa pyramid nĩ tondũ wa mũndũ wetagwo Enoko. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ũhoro wa Enoko nĩ ndamũthomeire na ngĩmwĩra Enoko no gũthiĩ athire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, Enoko ambatĩte mbere ya Nuhu kana ambatire thutha wa Nuhu gwaka thabina? Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe nĩ njũrĩtio na no tũgũcokanĩria na no tũkũrania. Ngakiuga gatagatĩ-inĩ ka makanitha maya mũgwanja ma Asia makĩaria ũhoro wamo, gũtirĩ kanitha ona ũmwe ũtaracukĩrwo ũndũ, gũtirĩ kanitha ũtaroroterwo kĩndũ. No ariũ na aithe witũ, ũrĩa ngwenda tũmenye nĩ atĩ kanitha ũrĩa Ngai abatarĩtio nĩguo ti ũcio wakĩtwo nĩ moko ma mũndũ, ti ũcio wakĩtwo ĩka-inĩ 10, ti ũcio mũthaka ũgemetio na thahabu na mahiga ma goro mũno no gakwo tagakwo rĩngĩ. Nĩ kanitha wa ngoro yaku. Na kanitha wa ngoro yaku, maũndũ marĩa ũrabatara nĩ maũndũ manyinyi mũno: kiugo kĩa Ngai na kũmenyerera kiugo kĩa Ngai, ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na kwĩgwatĩra mathani 10 ma Ngai. Ũcio nĩguo kanitha ũrĩa ũrakenia Jehova Jireh ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩguo kanitha ũrĩa ũrakenia Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Andũ nĩ macoketie cira wa Perigamo riko na nĩ wega gũkwĩra ũrĩa kũrĩ.
na magacokia cira mũritũ wa Perigamo makienda macokererwo ũhoro ũyũ, na nĩtũthomete maũndũ maingĩ mũno, mamwe mamo wĩnamo, mamwe mamo nĩ ũmoĩ. Nĩtũthomete ũhoro wa mũtumia wĩ haha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na mũtumia ũyũ nĩnyonire mũndũ komentete ũhoro wake, twamwĩtaga atĩa? Tadirikaniai Jezebel, mwĩtaga Jezebel. Bwana asifiwe sana. Hagia mũndũ oiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩũbatiĩ ũtarĩrie rĩngĩ, na ũhoro ũyũ nĩũbatiĩ andũ maũmenye, nĩgetha andũ mamenye maroho marĩa maratungata kanitha nĩ marĩkũ. Roho ũrĩa wambararĩte thĩinĩ wa matũũra nĩ ũrĩkũ. Ndagweta ũhoro wa Enoch tondũ kũrĩ mũndũ ndirikanirie, nĩtũigĩte nĩtũgũthoma ũhoro wa Pyramid iria Enoch atigĩte aka. Enoch nĩ atigĩte aka Pyramid agĩcoka kwambata, ũguo nĩ arutĩte wĩra mwega, na nĩngũkuonia kũrĩa manyitanĩire, tondũ Enoch he rũgano rwake very interesting rũkoragwo rwĩ rwega mũno na Ngai nĩndakũhutĩirie hanini, na nĩnjũĩ Ngai no egũtũteithia na nĩtũgũthoma maũndũ maya mothe. Nĩ Revelation 2:20 na gwĩciria maũndũ matari ũguo. Tũgĩciria ũhoro wa Jezebel makanitha-inĩ, nĩ roho mũũru wĩhithĩte. Nderirwo nĩ cũcũ wa kĩgongona ĩtagwo ndaimono njũgĩ. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta roho mũũgĩ wa Saitani. Roho mũũgĩ wa Saitani nĩ ũhotaga kũhĩnga andũ a Ngai, na nĩ ũhotaga kũhĩngĩca andũ a Ngai, na ndũtaũkĩkaga. Na hena ũndũ Professor kũnjũrĩtie, kana roho wa Jezebel nĩ ũhocagio harĩ mũndũ. Nĩ ũhocagio, ũkarutagĩra Jezebel wĩra, no ndũĩ nĩ Jezebel ũrarutĩra wĩra, ũreciria nĩ Ngai wa igũrũ ũrarutĩra wĩra. Na ena ruo na ũndũ wĩho, no tũtikwaria ndagĩka-inĩ ĩno, tondũ nĩawonete bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ na makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩndona nĩ mwanyita maũndũ macio mothe, na Waithĩra nĩ atuĩra Jezebel thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro etuaga mũrathi wa maũndũ, na nĩo makuĩte spirit ya diviners honoku. Nĩ diviners but ameokoka kabisa, na ũngĩaga kũmũtaũkwo, Jezebel endaga kũdominate. Nĩ arĩ spirit ya kũdominate, na nĩ arĩ spirit njũru mũno endaga kũhũthĩra, ĩtagwo kingly spirit. Na ũngĩona mũndũ nĩ akinya level-inĩ ĩyo, ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ level ĩrĩ ũgwati mũingĩ mũno. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ti andũ aingĩ metĩkagĩra gũkinya kingly spirit, gwathana na kuuga na gwĩkwo. No na arĩa metĩkĩra gũkinya, Ngai witũ nĩ amahũthagĩra, Ngai witũ nĩ amahũthagĩria wĩra, no natuo tũbara tũgakorwo tũrĩ o tũingĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩtũgũthiĩ tũgĩcokagĩra maũndũ ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Na ndona twerwo nĩtũthomete arĩa moraganaga na moko mene. Rĩu ĩno ĩkoragwo arĩ level ya kingly spirit, roho mũũru wa ndaimono. Na kingly spirit nĩ yathanaga ũke ũragwo wĩ harĩa ũrĩ, nayo nĩyo athamaki mahũthagĩra kũragana. Athamaki othe a thĩ. Mũthamaki ndangĩũka na mũcinga akũrathe. Mũthamaki atũmanaga ũragwo, nĩ mũthamaki wa kũraga, no ahũthĩra guoko kwa mũndũ gũkũraga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo maũndũ macio mothe ngwĩciria nĩ twa highlight na nĩ twanyita, na no tuona Grace Roman agĩtũhe ũhoro wa 1 Kings chapter 18, Jezebel na mũndũ ũgwĩtwo Elijah,
uria matwaranire. Bwana asifiwe sana. Na Teresa nake nĩ aingĩrĩra George Kiari oiga tuonire Jezebel nĩ roho ũngĩkorwo ona thĩinĩ wa thuri. Oiga atumia nĩ maingĩrĩirwo mũno. Rĩu hau agweta oiga na George Kiari nĩ maingĩragwo nĩ roho ũyũ na Peter Kimani. Ngai witũ no mwega. Twatigĩrĩire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 na nĩ twathomete mũno ũhoro wa laini ya 16 na nĩ tũthomete ũhoro wa laini ya 17 na 18 nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa namba ĩno 666. Nĩ namba ya mũndũ ĩkĩgerwo na nĩ namba ĩrĩa andũ aingĩ mekũingĩra thĩinĩ wayo mategũtaũkwo na matekũmenya. Na nĩ ndĩmwĩrĩte maingĩ namba ĩno ĩkũingĩra thĩinĩ wa andũ kahora tondũ nĩ twĩkĩtwo test na tũkonekana ũritũ witũ wĩkũ. Rĩa mbere nĩ tũrekirwo test na cindano cia COVID na andũ makĩrwo nĩ megũkua matigũ travel na ngĩmwĩra COVID yo ngĩmwĩra nyamũ ĩyo nĩ kũheanĩrwo certificate ũcio nĩ mũkũririkana ũguo na ũndũ ũcio ũgĩũka na ũkĩhinga. Rĩu ningĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ kwĩna maũndũ marenda kũ-eliminate thĩinĩ wa maũndũ-inĩ matiganĩte, nĩ ũgũcokio na nĩ ũkũrivivwo rĩngĩ na ũkaririkanagio nawe tondũ wĩ haha ndwathecetwo. Ũguo tũrenda ũthiĩ ũrehe certificate yaku okorwo nĩ wathecetwo nĩgetha nĩ gũkwambĩrĩria tũndũ tũu na andũ mambĩrĩrie mũno kũ-discourage wĩra-inĩ na kĩna maũndũ maingĩ na angĩ mage gũtũrabĩra thĩna ũcio no ũkũrivive rĩngĩ. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra age kũwanĩrĩra ũru ũcio ũngĩgoka thakame ĩrĩa ĩgaitĩka ĩgacokerera mũrangĩri ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũikĩtio thĩinĩ wa kĩgeranio-inĩ na tũkonekana ũhũthũ witũ ũrĩa ũtariĩ. Nĩ tũikĩtio thĩinĩ wa kĩgeranio-inĩ ona thimũ-inĩ ici tondũ thimũ ici nĩ ũrahingũra na kĩara na ũkahingũra na thithi na namba ĩno rĩ ĩgekĩrwo thithi na guoko kwa mũndũ. Ta njĩra igekĩrwo guoko kũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ harĩ mũtumia warĩrire mũno anjũragia kana ate thimũ. Ngĩmwĩra ndiragũthomithia ngũguoyohie na ndiragũthomithia te thimũ, ndiragũthomithia ũmenye na wĩkare ũĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ mũgĩ ndahana mũndũ mũritu. Mũndũ thomete ndangĩringithanio na mũndũ ũtathomete. Mũndũ wĩna ũmenyo na ũgĩ wa Ngai no akũrĩkanaga. Na githĩ mũtiakĩnyitire ũhoro wa gũkorwo nĩ tũikĩtio kĩgeranio-inĩ na tũkoneka ũrĩa tũhana. Githĩ ndwamenya gadget ĩno ya thimũ nĩ ĩkuĩte maũndũ maku mothe. Githĩ ndũrĩ wahingũra ndiĩ kana amwe nĩ makĩrĩ na thimũ ici cia kũhingũra na thithi. Ũgeka ũguo tu. Ĩyo nĩ experiment kũrorwo kana namba nĩ ĩkaruta wĩra kana nĩ ĩkũruta wĩra. Githĩ mĩrango ya kũu kwanyu wĩra-inĩ ndũhingũraga na kĩara. Ũcio nĩ ũgĩ, nĩ tekinoronjĩ na nĩ njega na tũgũtwarana nayo ũrĩa ĩhana. No ũririkane no ĩratũkuhĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na no ĩratũhũthĩria mawĩra 1 2 3 na no ĩratũma kũmenyeke ũrĩa mũndũ egũikĩka kana egũcorwo egwĩkwo nĩgetha acoreke namba ĩno. Ũguo maũndũ maya mothe ũrona nĩ practice na tũgĩtĩkanĩria na andũ haha nĩ practical rĩu ĩrekwo na nĩ thiĩte ingĩranĩte kahora tondũ gũka kwa Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ nĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha mũrũ wa Ngai. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũno na andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa Ũtatũ Mũtheru nĩ ndamwĩrire ũgĩ ũrĩa ingĩenda tũkorwo twĩnaguo nĩ wa ũrĩa tũgũtoria ndamathia. Na ngĩmwĩra ndamathia tũkũmĩtoria
na thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩno mwena ũyũ ũngĩ 12. Bwana asifiwe sana. Kũguũrĩrio 12. Rĩu ĩyo nĩ thiri, na ngĩkwĩra nĩ thiri ĩrokĩra haha. Kiugo kĩa Ngai kiugaga haha nĩ ha ũũgĩ. Githĩ tũtithomete? Naho haha rĩ hena ũũgĩ. Nĩ ũũgĩ ũrĩkũ ũrabatarania thĩinĩ wa ndamathia-inĩ ici? Nĩ ũũgĩ ũrĩkũ ũrabatarania thĩinĩ wa roho-inĩ ũyũ wa mũcukani na thĩinĩ wa roho-inĩ ũyũ wa ndamathia kana saitani? Nĩ wa kũmĩtoria ndamathia ĩno, tondũ nĩ ũtarĩrio wega nĩ maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Ũkerwo atĩrĩrĩ, na nĩ tũthomete nawe, na atĩ kũrĩa igũrũ Johana nĩ kuonio onirio ũrirũ mũnene. Akĩona ũrirũ mũnene igũrũ, na nĩ mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa na akinyĩte mweri na magũrũ make. Mũndũ wa nja, Bwana asifiwe sana, wĩhumbĩte riũa mwĩrĩ wake wothe na akinyĩte mweri na magũrũ make, na akagĩa thũmbĩ mũtwe ya njata 10 na cigana. Na haha njata ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, njata rĩ sana ĩgĩtaũrwo nĩ minaga gĩkeno kana nĩ minaga gũcangarara, na nĩkĩo gĩtũmaga wone mĩkawa ĩrĩa mĩnene ya ikeno ĩringithanagio na njata. Nĩ kũrĩ 5 star, nĩ kũrĩ 3 star, ndika nĩ kũrĩ 1 star. Gwĩciria 1 star no ĩkorirwo ĩ hau gathanjĩ hau haitũ kana gatũra kau ka hau hanyu. No star ici ingĩ ciothe njata 5, mũkawa wa njata 5 rĩ, mũkawa wa njata 6 rĩ, wa njata 10 rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ kĩndũ kĩroneka, nĩ kĩndũ gĩthaka nĩ maitho ma mũndũ. Ona thibitarĩ gwĩciria nĩ irĩtagwo na stars, nĩ kũrĩ level 1, level 2, ndikiũĩ mũno, ndiũhĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa kĩrĩa, no nĩ njũĩ andũ arĩa me haha, mandagĩtarĩ na manas na matrons arĩa Ngai agĩtũhete, nĩ mekũnyita ũrĩa ndĩroiga na no matũtarĩrie wegega. Nĩ ũkoraga ũkaigua general wards, thibitarĩ sijui level 5, iyo nĩ level 4, iyo nĩ level 3, ithiaga irĩtĩtwo ũguo o njata harĩ ũrĩa koragwo ĩkĩmini. Na njata ici 12 harĩ mũtumia ũyũ rĩ, harĩ ũrĩa ciaminaga. No menye maandĩko ma Ngai matwĩrire mũtumia ũyũ arĩ na ihu, na ihu rĩrĩa akuĩte rĩ, Bwana asifiwe sana, ũmenye nĩ gũkayakayaga akĩrũmagwo, tondũ ihinda rĩa gũciara nĩ ikinyu. Noguo maandĩko matwĩrire ihinda rĩa kwenda gũciara nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ rĩu wa kũguũrĩrio 12 na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ o igũrũ rĩu. Na no ũronio maũndũ maya nĩ Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, ũyũ warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai, atĩ gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ, na atĩrĩ nĩ ndamathia nene ndune mũno. Ndune rĩ nĩ kuuga rangi ta wa gakarakũ, ndune mũno, ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Hĩa ici 10 rĩ, ũririkane nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa na hau thutha, kũguũrĩrio 11, 18 kũu ũguo, nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa. Na hĩa ici rĩ nĩ mothamaki marĩa marahũkaga, tondũ rũhĩa ruothe rũrũgamagĩrĩra ũthamaki. Rũhĩa o ruothe rũnene kana rũnyinyi rũrũgamagĩrĩra ũthamaki na mothamaki mothe ma thĩ. Na ngĩgũtarĩria ũhoro wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo dragon. Ngĩkwĩra dragon ihinda rĩayo rĩa gũthamaka thĩ nĩ ikinyu, na dragon rĩ ĩna ũtonga mũnene mũno na nĩ ĩgũtawara thĩ kwa ihinda. So ũguo tũgathoma maũndũ macio mothe na magakorwo Ngai nĩ atũteithĩtie na tũkaguũkĩrwo nĩmo, na tũkaringithania na mabũrũri marĩa twĩ thĩinĩ wamo, tũkaringithania na matũũra marĩa twĩ thĩinĩ wamo, na thamaki arĩa makoretwo magĩũka. Ngĩkwĩra ũthamaki ũrĩa ũtigarĩte nĩ wa thĩ na wa kanitha, na harĩa kanitha ĩnyitanĩire na mũmena Kristo. Na nĩ muonete ũguo kanitha ĩkĩnyitana na mũmena Kristo, no nĩ andũ magĩciria. Bwana asifiwe sana.
muithiramu ndare aranyitana na mukristiano uria andu mareciria ni tondu kiria mugaga ni kanitha na ni githeru tikio na tugithoma uhoro wa riria mukona na tugithoma uhoro ucio thiini nginya wa Mathayo ati riria mukona kiria githahu kirugamite haria hatheru o kiria gia kukiria ihoru kiria kiaririo uhoro wakio ni munabii Danieli hindi yo muhoi Ngai wothe ni amenye na hindi yo muthaithi Ngai wothe ni amenye aria magakorwo me nyumba iguru matikana ikuruke uhoro ucio wothe tugithoma na ni tuiguite. Bwana asifiwe sana. Maandiko maratwira atiriri thiini wa kuguririe no 12 ati na gugicoka gukioneka uriru ungi munene iguru na ni atiri ni ndamathia nene ndune muno ina mitwe 7 na hia 10 ni ndatigireire ni ndakwira tonda ndakwirire ni ndite ya kariko ni tukuoya ruhia rumwe tukiroraga mothamaki 10 maria manyitithanitie thi matikinyete 10 wega meitaga G7 mafururi maria mari hinya na maria mari igweta maria makoragwo makienda go control economy ya thi. Bwana asifiwe sana. Ati no nginya uinamirire thamaki aya wi thiini wa gitaru kia Africa nigetha urie no nywe no ngikwira thiini wa thi na thiini wa mafururi ni maitu ma Africa nigo kumenyeka athamaki aria mendete Ngai na manaroho na nigo kumenyeka athamaki a andu maundu macio mothe githi tukigwetete ali na rinde witu. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka maundu macio mothe ni maundu wonete ni maundu wi thiini wamo na ni maundu iguite no tutionaga tari urathi urahinga tuonaga tari o wira turaruta no ni urathi urahinga wa gukuririkania guka kwa Jesu Kristo kuri hakuhi muno tondu athamaki a kanitha monekaga tamanyitanire popu kunyitana na muithiramu. Bwana asifiwe sana. No hatire harakinya hau hatigarite hanyani na marigo na nigukuguriria thiri ino na ngwire haria turi giki no kigerani-ini turaikio turorwo kana hihi turi oraini no uririkane ucio tiwe munene wa kanitha ni munene wa kanitha omwe. Bwana asifiwe sana. Na kuri uria inamagirirwo ni andu ake kuri uria tugagirio ni andu ake tariu nie ndi akibishop wa kanitha wa Theophilus na gutiri ungi thiini wa thi yothe gutiri akibishop ungi thiini wa thi na kanitha uyu witu menya ni international. Bwana asifiwe sana. Mugije taritwa mundu mutheru nie rimugi atiriu githire turi gwitaga githire mutheru St John githire maritwa macio. Bwana asifiwe sana. Mugikorwo muri atege ni muge wa andu tondu ni kuinamirira mugikorwo mukiinamirira mundu murenda murorwo kana na beno yakinyirira nayo imira ni mukuhota kuinamirira mundu wega. Bwana asifiwe sana. Na ngimwira ndiri undu ngumuhitha ngumuhe uhoro wothe nigetha no korwo ni mundu kurengwo kamutwe arengwo kamutwaritie tondu Stefano akwire aritie Johana uyu wakuguririo ona atwarwo githima-ini kia Patimo na ni wamenya githama-ini kia Patimo kirio thiini wa thi ino na kirio thiini wa bururi-ini umwe muwi. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo ni hari mwanake wa mukorire akimuria murutani mwega ingika atia nigetha ngagaya uthamaki wa iguru. Jesu akimuria ukunjita mwega niki na gutiri mwega tiga o mwe Ngai. Mwathani arogocwo na akiendaga kumenya ni thogora uriku angiheo nigetha ahote kuruta mbeca tondu ari muhuri wa biashara gitonga agae uthamaki wa iguru kana urihire thogora cash mane. Bwana asifiwe sana. Ati ukunjita mwega niki na gutiri mwega tiga o umwe Ngai. Jesu Kristo akiurio ni mwanake ucio atiririkana ni muthuri ucio igika atia nigetha ngagaya uthamaki wa Ngai. Jesu akimwira thie wendi indo ciaku hia thini eka mathabu aririkana uria mutongu uria ukiraga tene guthie marigiti ya hindi iyo. Bwana asifiwe sana. Aigua ni akwendia indo ciake hia thini uhoro ucio kimurituhira
Jesu akimwira ni kuhuthiire gitonga kiage kuona uthamaki wa Ngai ati ni kaba ngamire tonyere kahoro ga cindano gukira gitonga gikona uthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromuteithia na Ngai witũ aroturuirira. Uguo gukioneka uriru ungi munene niguo turoiga na uhoro ucio wa mutumia ucio wari na njata 12. Uhoro wa Damathia nene tuhutĩtie ndune muno. Uhoro wa hĩa 10 nituhutĩtie ndirio haria thiini wa Danieli. Mitwe yayo iguru ikagia na manage 7 monene. Manage ni maundu maya twikagirirwo monene mothamaki wikagirirwo no tutirona tari urathi wa Ngai urahinga. Ngikwira kugwatwo ni kirumi ni mundu urahingia urathi na mundu uratuma urathi uhinge. Mwathani arogocwo. Mundu ucio ni murume na akagekwo muno ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na maandiko makoiga atiriri thiini wa Kuguriro 12 thiini wa Kamũraini ka 4 ati nakio githita kiayo giakururitie njata cia iguru gicunji gia 3. Uririkane Saitani akiharurukio thi ni gicuthi kia Damathia giathiururukire. Mundu wothe kiahutirie agikorwo ni aharurukio thi. Mwathani arogocwo. Na ngetikia gatagati-ini ka maundu maya mothe Damathia rĩrĩa yarugamire mbere ya mundu wa Jocio. No ririkane mundu wa Joyo akinyete riũa gakinya mweri ena njata. Damathia yetagirira mwana ũyũ aciarwo ihuria mwana ũyũ imunohe. Ruciaro rwa mutumia kuma rĩrĩa Saitani aharurukirio thi kuma iguru. Saitani akoragwo etereire ruciaro rũrũ rwa mundu wa nja. Leke ahuthire kiugo giki. Saitani akoragwo etereire ruciaro rwa mundu muka. Tondu thi yakomborirwo na ihu ria mundu wa nja. Mwathani arogocwo. Kugerera ndaini ya Mariamu Jesu agiciarwo muhonokia wa kirindi muhuro wa riũa tondu okire ta mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha ari na rithe witũ tondu riu ningi ni kwagĩa mbara. Iguru ni kwagĩa mbara. Maandĩko maroiga atiriri ni ndaruga hau hanini. Na riri gukigĩa mbara iguru Mikaeli na araika ake magithie kurua na Damathia ĩyo. Mikaeli no ni muraika wa Ngai uria murui mbara munene. Na ni muraika umwe wa aria me mituki tondu hindi ya mbara gutiendaga mundu kwigucia. Hindi ya mbara kungigia mbara ukoraga nginya mundu tari ihenya ni age ihenya. Hindi ya uru ukoraga uru ucio mundu wothe ni araurira. Mundu thuaga na mundu tathuaga ukoraga ni arorira uru ucio. Uguo muraika uyu ni muraika umwe wa aria me mituki na aria rui mbara na aria me ihenya muno uhoro-ini wa rui wa mbara. Na muraika uyu ni ari na araika ake aria athaga na aria mamumaga thutha. Uguo makiarahura mbara na Damathia ĩno. Na marahura mbara na Damathia ĩno kiugo kia Ngai kiugaga matigana gutorio ni Damathia ĩyo. Tareke tuthome Kamũraini kau ga 7. Na riri gukigĩa mbara iguru Mikaeli na araika ake magithie kurua na Damathia ĩyo. Damathia onayo na araika ayo makirua nao. Na matigana kwihotanira ona matiacokire kuona kundu ringi gwa guikara kuu iguru. Uguo ni niho Saitani okire akiharurukirio thi. Mwathani arogocwo. Na tondu Johana arona maundu maya mothe na tondu araceria iguru na akaguririo maundu maya mothe. Bwana asifiwe sana. Uririkane mundu uyu ni kuhuthirwo arahuthirwo ni Ngai. Ugurio uyu ni wa Jesu Kristo ni muraika onengerirwo aukinyerie muru wa ithe witũ Johana. Mwathani arogocwo. Na nigetha amuonie maundu maria matari hindi mategukinya. Na ningwirite ringi na ningugucokerera ringi uira wa Johana nduri guku guothe. Uira wa Johana wi thiini wa Kuguririo 21. No ririkane hano ho twathomeire maandiko macio. Ngikwira uira wa Johana wi thiini wa Kuguririo 11. Akiaria uhoro wa gutariria uhoro wa iguru ena ruo runene
thiini wa kuguririo 21 ati ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru riria ria mbere ona thi iria ya mbere ni guthenga cia thengete igathira iria riria inene nario rigakiaga na ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai rithagathagitwo ta muhiki agemeirio muthuriwe. Haha niho Johana hingukire maitho akiuga ni ndona unene wa iguru rieru, ni ndona ugo liri wa thi njeru, ni ndaguririo ndona muhiki uyu uraharurukio no muhiki uyu uraruo nake ni ndamathia ni uriku. Mwathani arogocwo ndika no turatorana uguo maundu macio mothe menitwe-ini itu na nituramalirikana na nituraamathoma na Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni ari tha nyingi muno. Uguo ngetikia riu nitwanyitanira wega na tutiuranitwo tondu nitwaigua muthaika uyu ri ni ahotanire bara, ni ahotire ndamathia na niho haha mandiko moigaga atiri thiini wa kamaraini ga kenda kuguririo 12:9 nayo ndamathia iyo nene ikiharurukio niyo nyamu ya thi o iria ya tene na noyo uria witagwo mucukani nagetwo Saitani uria hitithagia kirindi gia thi giothe agikiharurukio othi onao araika ake makiharurukanirio hamwe nake na Ngai witu ni mwihokeku tondu twenda gwikara tukiririkanagia nigetha tuhote guthie na mbere. Riu turi haha uhoro-ini wa namba eno 666 namba eno ni kutwiritio na gukamenyeka we kumiamukira ni raithi tondu wa utonga waku, tondu wa indo ciaku, ploti ciaku na maundu maria Ngai akwihokeire na tutikwaga kuruta wira, tutikwaga gwaka mafurati maitu, tutikwaga gwaka manyumba maitu, no tugwaka no matikagiria tuone uthamaki wa Ngai, matikagiria twage kwinyihiria kiugo kia Ngai uyu wi iguru muno na matigutuma twiyambararie kana twineane moko-ini mathi. Tutikwigutha githuri ni tondu Ngai ni atuhete nguo cia magarurira meri, tutikwigutha githuri ni tondu Ngai ni atuhete tukari twa kumagara natuo ona ri twa maguru matatu ona ri twa maguru meri ni urahaica kabaithikiri gaku na gagagukinyia mukira uria ungi narua utegutinda stage urugamite wetereire ngari ya muingi. Kamusara kagu heagwo kwanyu wira-ini gatingituma wiguthe githuri. Maundu ma mothe ni tuthomete uhoro wa kwinyihia na indo itikana tume uru ni muoyo wa tene na tene, indo itikana tume urano na Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno na tukiaria tukiuga ruoro ruru andu ni mekitwo pererezi wega, ni maroretwo wega na makonekana ni mekuhota gwikirwo ruoro ruru na ni rukuingirana. Nigwenda muno muno Ngai ni gutuhe ihinda twarie uhoro wa kanitha riu twi very serious na uria roho wa Ngai andeithitie tondu andu uria mareciria tiguo na uria andu marona tiguo na uria andu manathomithio tiguo. Tuthome githomo kia roho mutheru gitekudictatwo ni mundu nigetha warora ukona waigua gataukwo na wona ukamenya gitumi kia wone waigua gatuma ukamenya gitumi kia uigue. Mwathani arogocwo. Riu ni ndaruga ndi thiini wa haria tukinyite ibuku ria kuguririo, tukinyite kuguririo 13 Revelation chapter number 13 verse 1 up to 16 niho tukinyite na nituthomete horo wa 16 hanini 17 18 na riu twarikia haha no tukuingira ringi thiini wa kuguririo 14 tareke njokere yothe thiini wa chapter 16 I mean verse 16 na nitumaga ati andu othe aria nyinyi na aria nene, aria atongu na aria athini, eyathi ona ngombo mekirwo ruoro guoko kwa urio kana thithi. Nitwahutahutiria hanini uhoro wa utonga, uhoro wa ngombo na ngikuria atiriri uhoro wa ngombo na mumiathi. Bwana asifiwe sana. Na ndingiririkana wanjokeirie atia tondu riri ndakuririe atiriri mundu uria kwandikite ni ruoro ni athie ni agura mutu na hau ni ndakigura mutu
tondu nie ndimwitikirie kugura mutu tondu ndimuoreru oro tondu gutigakoragwo uhoro wa kwendia kana kugura ngombo yakwa no irie mutu ucio tondu ti muoreru oro kiari ukiuria we ngwiciria ni ukuririkana na Ngai witu ni mwihokeku na ningi ati mundu ona uriku ndakahote kugura kindu kana kwendia kindu tiga o uria wina ruo ruru na ni ruo ritwa ria nyamu iyo kana namba ya ritwa riake haha niho andu aingi morotaga kanitha omwe na hani jo ndingiendwo na ndingĩiyũkio ni aria manathomithia gĩkũnjo gĩkĩ no rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorota kanitha ũyũ kana ũrĩa ũngĩ namba ĩno ya mũndũ nĩ ĩrĩkũ namba ĩno ya mũndũ nĩ ĩrĩkũ tondu gutikendagio ona kana gukagurwo mundu ndakahote kugura kindu kana kwendia tiga o uria wina ruo ru na ne ruo ritwa ria nyamu iyo kana namba ya ritwa riake tondu andu aria ri manyitanite othe ni amena Kristo ri no gucie iri umenye uria ndiroiga ri ni amena Kristo ri hau Kristo arokira tondu andu aria ri maroneka manyitanite othe ni amena Kristo ri kiria mena kio ni roho wa Jezebeli ri niguo rathamaka ri Bwana asifiwe sana tondu niguo rathamaka aria ri manyitana ri othe ni amena Kristo no ndungimenya na ndungitahuko nao ni meyoi ithuĩ tũtirĩ Ngai mũnene roho ũrĩa ũthamakaga kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wa Jezebel Bwana asifiwe sana tondu uyu ni mumena Kristo wanyitana na mumena Kristo nigetha tuhingwo maitho tondu we turaga wicirĩtie mundu uyu ni mundu wa Ngai no ti mundu wa Ngai Bwana asifiwe sana ucio no mumena Kristo ni psychology ya ndirageria guthakwo nayo na ni hego kondo hoimire undu mwega andu megutaukwo na mekumenya no amena Kristo aya eri manyitanite ni mekuhinga a Kristo aingi na ni meguthararia wira wa Ngai muingi muno ni tondu niyo njira iria nene ya ina warie munene muno na njira ino ina warie munene ni andu othe morire na magongona maria mararutwo magongona nja ya makanitha na magongona maria andu aya mararutithia andu ao ni magongona ma kwambararia mihianano matekumenya ikainirwo na ikahumbirwo nguo cia goro muno negathie yumitwo thutha muno mihianano ino andu matekumenya tondu kanitha-ini ni ciatuikire museum magathondekerwo kindu gitagwo festivals iria ithiagwo magomano-ini ma njira iria ithiagwo kundu gutiganite iria ithiagwo matura-ini moimite ngai icio ciao thutha ucio ni mundu wa Ngai ucio ni mumena Kristo hegukira ha undu-ini uyu Bwana asifiwe sana haha ni ha ugi wona he nduhio he menyerere igitua mundu wa Ngai na ndire mundu wa Ngai ni ugwati tondu ni nguhitithia andu aingi muno ni ngunyararithia wira wa Ngai muno na andu othe mekunyuma thutha mwa ndi mundu wa Ngai no rucio ni ngacoka hau ukandimere no itherũ ndirari nario mugwika atia na hau niho turorete Bwana asifiwe sana tondu kuri andu me thiini wa roho-ini wa mumena Kristo matoi oni gwikora mekorire makirumirira na roho wa Ngai ni ekugia iguru riao amagarure meciria amagarure ngoro ciao na amahonokie na amahonokia mekuruta wira uria iguru rikumatha rirute na mekuruta wira uria mathiriirio ni Ngai kuruta Bwana asifiwe sana uguo Ngai witu amurathime maundu maya ari Ngai ni atuteithie na atuhe ugi na umenyo na Ngai ni atuteithie na atuhe uguurio nigetha tumenye tubatie gwika atia tubatie kuigua atia tubatie kuona atia tubatie gweterera ki
kana twetereire undu uriku. Uhoro-ini wa namba ino ya mundu yanakuithio kanitha imwe na imwe, yanakuithio makanitha mamwe na mamwe. Bwana asifiwe sana. No ni tukumenya uria roho wa Ngai arenda, na tumenye uria roho arera makanitha mahinda maya turi maithiriro. Tumenye uria roho mutheru arenda na ugi uria Ngai witu arenda tuhuthire nigetha andu ake mohige. Na ikio ndamwirire riu ni ngumuhe uhoro uria utari na uria uhana. Ona korwo ndi ndamuhitha ndundu kana ngamuhithirira, maundu mothe riu ni mekumbuka uria matari na uria mahana. Maundu mothe ni mekumenyeka uria Ngai witu atari na uria Ngai witu ahana na uria Ngai witu arenda. Ni wega ni tondu wa ihinda riri Ngai atuhete na mahinda maya Ngai witu atwitikiritie gukorwo tugithoma kiugo giake, tondu kuri hindi iri kinya ndumege na yanagia mukionagira mwana miigua mwana mirorera na gukaga undu ungi ungikwo. Ngai amurathime muno muno ari othe manyitagirira wira uyu wa Ngai na ari othe makoragwo makihoera na njira ino na iri ingi, ni tondu wa wira uyu kiumbe ni wira wina Ngai munene na wira wina Ngai muingi, na uria njitikitie uria kirindi kireciria tiguo na uria andu mangienda tiguo, no uria Ngai witu arenda niguo. Na tondu Ngai ndahithaga ndundu, ngakena ni tondu wa kumenya ndi murata wa Ngai. Ngai ndangihitha murata wake ndundu, Ngai ni aguragiria arata ake maundu mothe. Ngaria kirathimo iguru riaku we muthuri uyu, we mutumia uyu, mwanake muiritu na mwana munyinyi. Ngaria kirathimo iguru rianyu na ngaria utugi wa Ngai iguru rianyu. Ngaria kirathimo iguru ria ciana cianyu, anake anyu na iritu anyu, tucucu twanyu na tuguka twanyu. Ngaria kirathimo iguru riao na ngetikia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ari hamwe na ruciaro rwaku. Ndukae gutangika ngoro ni tondu wa mwana ucio wa muiritu, ni tondu wa mwana ucio wa mwanake guoko-ini kwa Ngai. Ndukae gutangika ngoro ni tondu wa muturire waku. Menya we wi guoko-ini kwa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Andu aria othe tunyitanagira nao mari thiini wa mabururi ma nanja na aria othe tunyitanagira nao mari thiini wa bururi wa Kenya thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV, Ngai amurathime muno muno na mwike wega ni tondu wa uhotani wa Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo twi thiini wa Kuguriri 13 tareke tuthome kamuraini ga 17. Na ningi ati mundu ona uriku ndakahote kugura kindu kana kwendia kindu tiga o uria wina ruo ruru, na ni ruo ritwa ria nyamu iyo kana namba ya ritwa riake. Mwathani arogocwo. Ni twaritie na tukanyita wega muno muno uhoro wa namba ino na tugataukwo uhoro wa andu aya mundu utekuhota kwendia na utekuhota kugura. Uguo na ngaragu ni gukugia na ngimwira ni gukurura muno na kugie mbara iria yonirwo ni mundu ugwitwo Isaia thiini wa itura ria Magidoni. Bwana asifiwe sana. Akimirathira na akimiariria. Ngai witu ni mwihokeku muno, ari na rithe witu. Mandiko makoiga thiini wa kamuraini ka 18, naho haha hena ugi. Ugi ni twaririe nawe na tukirana ugi uria tungiheo ithuĩ ta andu a Ngai ni uhoti no menyo no tauku wa kuhuthira thakame theru ya gaturume, na ugi uria ungi tungihuthira ni utorania wa uira wa tunua twitu, tondu niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Iyo ni step number 1 ya kumenya haha ni ha ugi. Ni ugi uriku urendekana? Ni ugi wa gutoria ndamathia, ni ugi wa gutoria nyamu ya thiyo na niyo mucukani, ni ugi wa gutoria saitani. Ugi uri urendekana wa gutoria ndamathia ni uriku? Ni uira wa kanua gakwa. Ugi uri urabatarania wa gutoria saitani ni uriku? Ni thakame theru ya gaturume. Mwathani arogocwo. Uguo maundu macio mothe ni tutaririe no kanyita. Amu ni namba ya mundu na namba yake ni 666. Maundu macio mothe ni tuthomete no kamenya atiriri already ni tuigitwo ratiri-ini. Hani andu mateithĩtio ni Ngai
na makĩina rwĩmbo ndĩratiri igũrũ ndiũ ũrĩa rwathiaga ndingĩririkana etagwo Lecho nao ũcio wainĩte ndĩratiri igũrũ mwathani wakwa gĩthimo mawega na maũru makwa ndagũthaitha reke mawega maingĩhe wega waku ũritũhe wa caitani ũhũthe. Nĩndaririkana chorus wega ndika nĩguo yathiaga. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ngai amũrathime na mwĩke wega ariũ na ithe witũ nĩtũgũkorwo tũgĩcoka ibuku rĩu mbere thutha thoma tondũ nĩrĩgũtũtwara mabuku maya matigarĩte nĩmegũtũtwarĩrĩria haha harĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa kuma kũguũrĩrio 13 kuma laini ya 11 nĩndamenya nĩcokeretwo kũndũ kũingĩ mũno na gũkũ thutha na Ngai witũ nĩegũtũteithia na reference iria ciĩho nĩ nyingĩ mũno iria ciĩ mũtwe iria nyandĩke iria roho wa Ngai araheana nĩ nyingĩ mũno na ciothe no tũgũthiĩ tũkĩroraga nĩgetha tũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ kiugo na mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ na Ngai witũ aromũtũgĩria maũndũ-inĩ mothe. Ndaria thayũ, ndaria ũtugi wa Ngai na ndaria gĩkeno kĩa Ngai na ndaria ũtorania wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu na ndoiga wĩra ũrĩa mũrutaga indo iria muonaga na thigino ĩyo itikũhurunjwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũheana indo ciaku namba cia thimũ ciĩ hau, account namba ya kanitha ĩ hau, paybill namba ya kanitha ĩ hau, namba citũ cia thimũ ciĩ hau, o ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai. Rekei tũcokie ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkũnjĩroragĩra ũgũthikagĩrĩria mũgambo waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ watũhe rĩa gũkorwo tũkĩaria na tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ kũrũa mbara citũ ona ciaingĩha na ciongerereka wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩkenia na maũndũ ma thĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndaria thayũ na ũnene wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ngai ĩtĩkĩra kũmeguũrĩria, ĩtĩkĩra kwĩyonithania igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twetĩkia na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.